Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũnyitĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ amemba a itũra atĩ mũndũ ũmwe tũrakoretwo tũgĩcaria nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ciĩko cia gũkorwo agĩkwĩrwo kũraga mũrũ wa nyina nĩ arĩkĩtie kuonekana nyũmba-inĩ ya aciari ake arĩa nĩ atigairĩ, kũrĩa tũkorete ecurĩtie, na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa kweheria mwĩrĩ ũcio. Kũringana na ũhoro ũrĩa tũnyitĩte nĩ atĩ andũ aya erĩ nĩ marakoretwo marĩ na ngũrani igĩrĩ marĩ arĩ nyina erĩ, na makorwo mena ngũrani nĩ mararemirwo nĩ kwarĩria hihi maũndũ mao na kũraumĩra mbara, na gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩyo ũmwe nĩ aratuĩkire wa gũkorwo akĩgurara ũru na agatuĩka wa kũhurũka, na thutha ũcio, thutha wa gũkorwo tũrĩ na borithi, especially DCI wa sub county ya Mwea West na deputy OCPD, nĩ twarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ira, na thutha wa gwĩciria ũrĩa tũngĩmũcaria nĩ tũracoka gũkora riboti cia ũmũthĩ kĩroko atĩ nĩ ecurĩtie na agakorwo erutĩte muoyo nyũmba-inĩ. Rĩtwa njĩtagwo Morris Karani wa Karĩmi na ngorwo ndĩ leader thĩinĩ wa kanitha wa ACK ya Kĩnyaga, na gũkũ ũguo ũyũ nĩ mũciĩ wa Kristiano akwa, na tũkire nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kĩrĩa nĩ tũiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ oragĩte mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Gĩtarĩ, ũguo nĩguo tũrambire kũnyita ndeto ĩyo. Na ũmũthĩ twacoka twaigua nake Kamau nĩ atuĩkĩte wa gwĩcurĩria thĩinĩ wa nyũmba ithe wao. Rĩu twĩ gũkũ na nĩgetha tũnyitane na bamĩrĩ kũmomĩrĩria. Ndingiuga maũndũ mamwe marĩa mara happen ta maya ũguo nĩ ũhoro wa kwaga kũ manage stress na depression, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ agũmĩrwo, akorwo rĩngĩ mũtũrĩre watuĩka ũtegũthiĩ na mbere, andũ marakinya handũ makĩingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, na amwe nginya wamera moke kanitha angĩ makarega. Rĩu bamĩrĩ ĩno rĩu ũguo ũndũ ũrĩa rĩu tũrarigwo, rĩu mekũthika andũ erĩ, Gĩtarĩ na tũthike Karĩmi. Rĩu mũrigo ũcio no mũnene. Rĩu ngwĩra andũ arĩa mokĩte haha ũguo metĩkĩre tũnyite.